Mwathani arogocwo. Tukwenda kumunyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtongorio nĩ ciana citũ cia teens. Mwĩgue mwĩ harĩa hagĩrĩire ciana citũ igĩtũhunjĩria na ikĩaranĩria hamwe na ithuĩ kũmwĩtĩkĩra Mwathani. Rekei tũhoe. Twakena mũno Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mahinda maya. Tĩkĩra Mwathani gũtũrathima, tĩkĩra Jesũ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twaiga ciana citũ cia teens moko-inĩ maku, iria ciambĩrĩirio rũcinĩ tene kwaria kiugo gĩaku ona kũ lead the service. Mwathani, kiumia gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ twaneana mũhunjia. Mwathani, ona ũrĩa gũtũrind wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nake, na ciana iria irathoma kĩrĩkanĩro ũirathime. Twavoya Roho waku mũtheru oke thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, nĩgetha atwarane na service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rotũtungatĩra kũhĩtũkĩra ciana citũ, no rotwambararia thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ngoro yaku. Andũ a Ngai, tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩrio nĩ Roho wake, tũkĩrĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na Mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwĩrũhio thĩinĩ wa Roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Ikaraga ũgĩkaga maũndũ marĩa makenaga Ngai, nake nĩ arĩkũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ĩraragĩria. Roho wakwa wĩna mĩtũ mũno, ĩni ona ũkorwo nĩ hinya nĩ kwĩrĩrĩria nja cia Jehova. Ngoro yakwa ona mwĩrĩ nĩ gũkũngũĩra ĩrakũngũĩra Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩagũtũrekera mehia maitũ. Na ũndũ ũcio rekei tũmbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Rekei tũikare thĩ tũmbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũiganaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũhotaga kũthengera gĩtĩ gĩaku kĩnene. Mwathani, twĩtĩtie na tũkaga kũmĩrĩria njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ itũhĩte mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ nĩ ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atoheire arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩirie na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, magũtũũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrũgia kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watũũrire mũndũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa weragia na akeraga hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Rekei tũikare thĩ tũigue tũkĩthomerwo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Nĩngũinĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, ndĩrende na ũgoci, ngũiga mũthenya ũyũ wetwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Haleluya, nĩangenetie, Nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Ngai agocwo. Amen. Ithomo ritũ tũgũthoma ibuku-inĩ rĩa Samueli wa mbere mũrango wa gatatũ mũhare wa mbere nginya mũico. Nake mwana ũcio ti Samueli ũgĩgĩtungatĩra Jehova arĩ he Eli. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova yonagwo ta ĩrĩ ũndũ mũnene mũno matukũ macio, nĩ ũndũ gũtiagagĩria cioneki kaingĩ. Na matukũ-inĩ macio gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Eli akorirwo akomete handũ hake harĩa akomaga, na hĩndĩ ĩyo maitho make magĩkorwo nĩmaitĩkĩte kuura, akaaga kuona. Naguo tawa wa hekarũ-inĩ ya Jehova thĩinĩ ĩyo ya igĩtwo ithandũkũ rĩa Jehova-rĩ, Jehova agĩgĩta Samueli, nake agĩcokia atĩrĩ, nĩ ũyũ haha. Agĩgĩteng'era kwĩ Eli akiuga atĩrĩ, nĩ ũyũ haha anjĩta. Nake akiuga atĩrĩ, ndiĩtanĩte, coka ũgakome. Niĩ agĩkoma. Ningĩ Jehova agĩĩtana o rĩngĩ atĩrĩ, Samueli. Nake Samueli agĩkĩarũhũka agĩthiĩ kwĩ Eli akiuga atĩrĩ, nĩ ũyũ haha, tondũ nĩwanjĩta. Agĩcokia atĩrĩrĩ, ndiĩtanĩtie mũrũ wakwa, coka ũgakome. Na rĩrĩ, Samueli ndaakorirwo amenyete Jehova hĩndĩ ĩyo, kana akagũrio ũhoro wake. Ningĩ Jehova agĩgĩĩta Samueli rĩngĩ, haha, tondũ nĩwanjĩta. Eli akĩmenya atĩ nĩ Jehova wetaga mwana ũcio. Tondũ ũcio Eli agĩkĩra Samueli atĩrĩrĩ, thiĩ ũgakome, na gũgakinya atĩrĩ, atĩ agagwĩta uuge atĩrĩ, aria Jehova, aria Jehova, nĩ ũndũ ndungata yaku nĩĩraigua. Samueli agĩcoka agĩthiĩ agĩkoma handũ hake hau akomaga. Nake Jehova agĩthiĩ akĩrũgama agĩĩtana o ta mahinda marĩa mangĩ, ũ Samueli, Samueli. Nake Samueli agĩkiuga atĩrĩ, aria, nĩ ũndũ ndungata yaku nĩĩraigua. Jehova agĩkĩĩra Samueli ũũ, atĩrĩrĩ, nĩngwĩka ũndũ thĩinĩ wa Isiraeli, na mũndũ wothe ũrĩa ũrĩigua nĩarĩrarũkwo nĩ matũ make meerĩ. Mũthenya ũcio-rĩ, nĩguo ngahingĩria Eli maũndũ mothe marĩa njarĩtie makoniĩ nyũmba yake, ndĩmũrutie kĩambĩrĩria-inĩ kĩamo nginya ithirĩro, nĩ gũkorwo ndĩmwĩrĩte atĩ ngũtũũra herithagia nyũmba yake tene na tene, nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa amenyete ũhoro waguo, nĩ gũkorwo ariũ ake nĩmereheire kĩrumi o ene, nake akĩaga kũmagiria. Tondũ ũcio nĩndĩhĩtĩire nyũmba ya Eli, ngoiga atĩ waganu wa nyũmba ĩyo ya Eli ndũngĩhoreheka nĩ igongona kana kĩndũ o nakĩ kĩrĩa kĩngĩrutwo tene na tene. Samueli agĩkoma nginya o rũcinĩ, agĩcoka akĩhingũra mĩrango ya nyũmba ya Jehova, nake agĩĩtigĩra kũmenyithia Eli ũndũ ũcio onete. Hĩndĩ ĩyo Eli agĩgĩĩta Samueli akiuga ũũ, Samueli, mũrũ wakwa. Agĩgĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ Jehova arakũheaga? Menya ũhithe ũndũ ũcio, Ngai arogũthũũra o na aigue ũũru makĩria ũngĩhitha ũndũ o na ũmwe wa maũndũ mothe marĩa arakwĩrire. Samueli agĩkĩmwĩra maũndũ macio mothe biũ na ndamũhithe ũndũ o na ũmwe. Nake agĩkiuga atĩrĩ, ũcio nĩ Jehova, nĩeke o ta ũrĩa ekuona kwagĩrĩire. Samueli agĩgĩkũra, nake Jehova aarĩ hamwe nake, akiuga akĩaga kũreka kiugo o na kĩmwe gĩake kĩa kũhingio. Nao Aisiraeli othe kuuma Dani o nginya Beerisheba magĩkĩmenya atĩ Samueli nĩ mũhande nĩ Jehova atuĩke mũnabii wake. Ningĩ Jehova agĩkĩrũmanĩria gũcoka kuonwo rĩngĩ kũu Shilo, nĩ gũkorwo Jehova nĩegũragĩria Samueli o kũu Shilo na ũndũ wa kũmũhe ndũmĩrĩri ya Jehova. Thank you so much. Asante. The second leading. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Avril Kate Wambui na ithomo ritũ rĩa kerĩ tũgũthoma Mathayo 12 mũhari wa 15 nginya 21. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũgũthoma Mathayo 12 mũhari wa 15 nginya 21. Nĩngwambĩrĩria gũthoma. Nake Jesũ amenya ũguo akĩeherera hau agĩthiĩra, na andũ aingĩ makĩmũrũmĩrĩra, nake akĩmahonia othe, akĩmakania matikae kũmuonithania, nĩgetha ciugo iria ciaririo nĩ Isaia ũrĩa mũnabii ihingio, rĩrĩa oigire, atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe ndungata yakwa ĩrĩa ndĩthurĩire, nĩyo nyenda na nĩyo ĩkenagia ngoro yakwa. Nĩngamĩikũrũkĩria roho wakwa ĩmĩhumbe, nayo nĩĩkahunjĩria ndũrĩrĩ ciira wa kĩhooto, ndĩgatetania kana yanĩrĩre, na gũtirĩ mũndũ ũkaigua mũgambo wayo njĩra-inĩ. Kamũrangi kagondoku ndĩgakoina, naruo rũtambĩ rwa ũguta rũgĩtoga ndĩkarũhoria, nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩgatũma ciira wa kĩhooto ũthiĩ ũtũũranie, narĩo rĩĩtwa rĩake nĩrĩo andũ a ndũrĩrĩ makĩrĩgagĩrĩra. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ciugo ciaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Rekei tũrũge ũguo tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tũũmbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ nĩnjĩkĩte Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, wacio nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo nĩ Pontio Pilato, kĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ arĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwohere mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya na kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikare na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magatũgatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũgĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongorie na thiagĩ na mũthiĩgi waku, o ta mĩtĩ ihandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, na ningĩ ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya. Hoya rĩa mũthenya tũkũrĩona thĩinĩ wa bulletin citũ nĩ mũthenya wa kiumia wa kĩrĩkanĩro. Mwathani mũrathime, watũmire maandĩko maku matheru maandĩkwo nĩguo twĩrutage namo, na ũtũteithie kũmaigua, kũmathomaga, tũgĩkũrũmagĩrĩra kwĩruta namo na kũmaigua ngoro-inĩ citũ, nĩguo o tũkĩĩrirĩria na tũkĩhoragĩria nĩ kiugo gĩaku kwĩgwatagĩra na kũnyita kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene ũrĩa tũhetwo thĩinĩ wa mũhonokia witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtũũraga na agathamaka hamwe nawe thĩinĩ wa rũmwe rwa Roho Mũtheru, Ngai ũmwe rĩu na tene na tene. Amen. Kũhoera thayũ. Tũhoe nĩ tondũ wa thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki witũ, tũkũgooca tũkĩhurũkaga na ũtũhonokagie rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka, rĩrĩa tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhooto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe marĩtũritũhagĩra ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũũrĩre itũ ĩmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Thiĩ na mbere na kũhoya. Tũhoe wega wa Ngai. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, o we ũtũmĩte ũgatuonia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tongoria na hinya waku mũnene nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tongoria maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtũme atĩ twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Reverend Mercy, kũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri. Tũkũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene vinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ Ruto and the vice Rigathi Gachagua, arĩa othe mwathani ũmabete wathani thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani magĩtongoria bũrũri ũyũ, getha hinya ũrĩa ũmahete ũmahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ na thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Reverend Mercy, kũhoya nĩ ũndũ wa kanitha. Tũkũhoya kanitha. Ngai mwene vinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, tĩkĩra kũririkana bishop witũ, makĩria the Archbishop Ole Sapit na bishop witũ wa diocese Bishop Julius na Bishop James na mwathani atungatĩri aitũ na andũ othe a kanitha, makĩria Kristiano ma St Monica, ona arĩa mwathani mokire service ĩno ya Gĩkũyũ amwe na ciana citũ cia teens. Ithe witũ mahe hinya wa Roho waku Mũtheru, nĩgetha maikarage wega, nĩgetha magũkenagie ma Maitagĩrĩrie ime iria rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya Mwathani nĩ ũndũ wa mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo. Amen. Kahinda gaka tũgũkira ki mbere ya Ngai, tũririkane ngoro citũ na tũririkane ngoro ingĩ itarĩ na thayũ, tũhoe Ngai nĩgetha acihe thayũ. Tũririkane andũ arĩa arwaru, tũmaige mbere ya Jehova nĩgetha amehererie njai ciothe cia mĩĩrĩ. Tũririkane mĩciĩ itũ na tũririkane bũrũri witũ. Tũkirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai no ũngĩwĩtiria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ nĩ kũmenya atĩ Roho waku e hamwe na ithuĩ. Tũgĩgũthathaiya nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, nĩ twamambararia o ũmwe wao harĩ we. Honia arĩa arwaru, riũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, nao arĩa me nduma-inĩ monie ũtheri. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ. Ũgatũnogora tũkagĩa gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe. Amen. Ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Macio mothe twakũhoya, ũkĩenda ũtũhingĩrie, tigo gwatha tũgũgwatha, nĩ wendo waku. Thank you so much. Praise the Lord. Mwathani agocwo kanitha. Tũkenete nĩ ciana citũ na nĩ mwegua twĩna atongoria. Ngai witũ aromũrathima ciana citũ tũkĩthirĩrĩria ibanda cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiũĩ kana tũrĩ na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibanda ya Gĩkũyũ. Tũrĩ na mũgeni? Angĩkorwo tũtirĩ na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa ciana citũ cia teens, na nĩ tũkenete nĩ atongoria ma teens twĩ hamwe na mũtungatĩri, na nĩ tũrauga nĩ wega mũno our chair lady because of guiding ciana citũ. Mwathani arokũhe hinya. Thĩinĩ wa Anglican Church of Kenya nĩ tũkoretwo na ciana citũ cia teens. Teens nĩ mwana ate Sunday school na te mwana wa youth, me hau gatagatĩ-inĩ. Some of them are in adolescent stage, na ũgĩ wa tungatĩri na mabishopu makiona nĩ wega tũkorwe na teens department, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũratongoria namo makĩhunjagia, na nĩ tũkwenda kũruta kĩndũ nĩgetha twambĩrĩrie department ĩno, na nĩguo twĩkire service icio cingĩ. Twakinya ihinda rĩu nĩ wega tũke tũrutĩre ciana citũ nĩgetha ihote gwĩkaga maũndũ mao. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrathiria aco kũrĩa cathedral itũ, andũ arĩa makaigĩrĩrwo moko mũthenya wa mweri 16 wa 9, moko maitũ nĩmo mekuo, na nĩ tũkũthiĩ na ciana icio hamwe na mũtungatĩri witũ kũrĩa cathedral 1 p.m. Angĩkorwo wĩ mũndũ mũgima no thĩinĩ wa kĩrathi kana catechism na wĩna mwana ta ũcio ũmũbarĩrĩrie, nĩ tũkũthiĩ kuo thaa 7:30 nĩgetha mekweria aco makahota kũigĩrĩrwo moko nĩ mũbishobu tarĩki 16. O ta ũrĩa mũtungatĩri ekugaga, our secretary is on leave lecture, na thĩinĩ wa obici itũ tũgũtethererio nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa etagwo Rosebell. Koguo wakorwo wĩna mabatara ma obici utakuwa unamkuta pale, Nĩ ũndũ mwarĩ wa ithe witũ agacoka 12th September. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Nĩngwenda gwĩta andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana Thanksgiving nĩgetha mahe mwathani. Karibuni sana. Mwathani atĩ we nowe wiki wa kwambarario na kũgocwo. Ndungata ciaku imwe nĩ ciĩkĩrĩte ithe paybill na maitũ na mũrũ wa ithe witũ me gĩkaro gĩkĩ kĩa altar magĩkwĩra nĩ wega nĩ kũmahe gacunjĩ ga 10. Mwathani ũromarathima, ũromeka wega Jesũ, marĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru ona kũrĩa kwĩna maĩ mena ũhurũko Ngai, nĩgetha mwathani megwatagĩre mũnyaka wa Jerusalemu. Romaiyũrĩrĩria, maninĩre mathĩna, maninĩre mĩrimũ, rathima wĩra wa meciria na moko mao, nĩgetha mwathani marĩmage gũkumia, ũmaiyũragĩrĩrie no mendage, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ici ciarutwo mwathani ĩtĩkĩra gũciamũra, ikĩruta wĩra waku Jesũ mwega, ikorwo irathimĩtwo nĩwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. God bless you so much. Andũ a Ngai nĩ tũgũteithagĩrĩria department ya ciana na nĩ ngũrũgama harĩa kĩrĩa mwathani egũgũteithia ũhe ciana, na wakorwo ũkĩna mbeca thimũ-inĩ no ũgĩtuikĩrie. That is our pay bill. Bwana Yesu asifiwe. Praise team. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku. Nĩtũratethereria nĩngwenda tũthere wakorwo uma the other services na nĩ ũrutire, that's okay, no ngĩtuongerera no wega. Nĩtũrenda kwambararia department. Asante sana mama. We ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku wiki, ĩni we nowe wiki wagĩrĩire. Inyuĩ njeterere andũ a Ngai tũtethererie department ya ciana. Nĩ kana nĩ kandĩraria kĩ Kĩrĩnyaga kana nĩ kĩ Mbere, nĩ tũragĩtethereria department ya ciana. Andũ a Ngai nĩ mwerewa rĩu kana njarie kĩthũngũ kĩ Mbere, nĩ tũratethereria ciana department ĩno nĩ njerũ, nĩ ka tũramĩrugũria o ta ũrĩa twekaga Sunday School, Mothers Union na kama. Aya, thank you Wangesho. Aya, thank you. Mwerewa ũkai ũkai rĩu. Ndakwambararia na ndakũgoca, ũmbire thĩ ĩno ũkĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe, nowe wothe akũgocagĩra we, nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Mwathani ĩtĩkĩra kũruta ici ciarutwo nĩ ũndũ wa rũhonge rwa teens, ikorwo kĩrathimo kũhĩtũkĩra department ĩno ya ciana citũ. Kĩitherie mwathani, kĩruta wĩra waku, ikorwo itheretio nĩwe thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akumio. Mũhunjia wa mũthenya wa mũthĩ nĩ Lucy, our daughter, and thank you so much Wangari nĩ ũndũ wa kũ-lead very well. God bless you so much, and even your mom, the leader, nĩ atwĩka wega. She has guided our children throughout from English. Praise God. Andũ a Ngai nĩ mũkuga ameni. Bwana asifiwe. Tũtĩhũtĩte na nĩ tũrahunjĩrio nĩ ciana tũtingĩgĩkena. Unajua hawa ndio the leaders of today and tomorrow. Rĩrĩa mwanoga na ithuĩ twakũra nĩ tũramenya already twĩna atongoria ma ũmũthĩ na rũciũ. Kwa hivyo tushangilie Bwana, tufurahi nĩ ũndũ mwana witũ nĩ okĩte gũtũba kiugo kĩa Ngai. Tũtakũthiĩ mũno nĩ ngwenda gwĩta praise team moke tũgoce nĩgetha tuigue kiugo kĩa Ngai. Ann and your friends. Na korwo wĩ wa tina no wigue kuinĩra Jesu ũka tũgoce Mwathani na Ngai nĩegũgwĩka wega. Asante sana. Karibuni my sisters. Mũtigĩũkĩre andũ a Ngai, kaĩ ũrokĩra ũgekara ndĩ ũkĩra unjakosa inuka. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ndĩrenda ndĩmainithĩrie ũmũthĩ tondũ rũciũ nĩngĩenda marũgame haha. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. No mage kũina ũmũthĩ no mangĩrũgama haha rũciũ nĩ makaina. Hallelujah. So let's continue encouraging them because they are blessed. Hallelujah. Amen. Thank you. Umutumite itikira mwathani giturathime na gituteithie ni tondu gutire ngai ungi tawe. Ni tukenete ni ciana citu cia teens department iria ciatinda igiturithiia mwathani na igitongoria impanda cia muthenya wa umuthi. Ka mwathani tukirikiriria na mwari wa ithe witu Ruce mwana witu utwambararie utukanie no twike maundu manene maria matangihota gwikwo ni mundu wa thi. Ũka Jesu tũrathime no tungatĩre ndungata yaku. Twaregana na guoya, twaregana na Saitani ũrĩa ũkaga kũvĩngĩca kiugo gĩaku in the name of Jesus, nĩgetha Mwathani ũtaware thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Basi tupigie Yesu makofi, shangwe na vigeregere kwa Yesu. Mwathani agocwo. Agocwo rĩngĩ. Amen. Kwa marĩtwa njĩtagwo Lucy wa Ngeci, na nĩ nguoya kanya gaka kwĩra mũtungatĩri witũ nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ga gũka kũmũhe kiugo kĩa ũmũthĩ. Na tũgũthoma Mathayo 12 nginya 13. Na nĩ kwarĩ na mũndũ etagwo Samueli. Samueli arĩ mũndũ atungatagĩra kanitha-inĩ. Na teens no nyende kũmwĩra ona inyuĩ mũtungatĩre kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũngĩka. No mũtuĩke usher kana mũtuĩke andũ a kũhũra keyboard. Ona ningĩ tũrorete mũtungatĩri witũ thutha, no tũtuĩke atungatĩri. Nĩ ũndũ Ngai nĩ agũtũteithia na nĩ tũgũtuĩka mũtungatĩri. Na no nyende kuga nĩ thengio nĩ ũndũ Ngai nĩ atũhotithĩtie tũkorwo haha. Na teens no nyende kũmwĩra atĩ Samueli arĩ mũndũ atungatagĩra kanitha-inĩ. Na akomete kwake nyũmba, agĩtwo nĩ Ngai, Samueli, Samueli. Nake Samueli agĩthiĩ kwa Eli akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Eli, nĩ niĩ ũranjĩta? Ĩndĩ akĩmwĩra aca, coka ũgakome. Na waigua ũgĩtwo uge ĩ Mwathani nĩ niĩ. Teens no nyende kũmwĩra atĩ kwĩna exam yũkĩte, kwĩna KCPE, kwĩna ĩno ya CBC. Nĩ ũndũ rĩrĩa ndarĩ thaa ici ndĩ grade 7, rĩrĩa ndarĩ 6, ndaugaga Ngai niĩ nĩ ngũhota gwĩka exam. Nĩ ndamakaga mũno. No my aunt akĩnjĩra tiga kũmaka, ĩtĩkia Ngai na nĩ ũgwĩka. Koguo na inyuĩ teens arĩa mũreka 8, no nyende kũmwĩra mũtigetigĩre, hoyai Ngai na mwĩke study, ĩkĩrai ũtukũ mwĩke study, nĩ mũkũhĩtũka wega. Na o mũthenya ĩtĩkai Ngai. Ngai ona agagũcokeria mahoya wĩ mũnene nĩ agagũcokeria, tondũ Ngai nĩ Ngai. Teens mũtikamake, kũrĩa ũrenda thukuru gũthiĩ nĩ ũgathiĩ. Okorwo ũrenda gũthiĩ Alliance Girls, kũu nĩkuo ũgũthiĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai. Rĩu Samueli onake no etĩkagia Ngai na agĩtĩkia Ngai biũ. Ona inyuĩ teens ĩtĩkiai Ngai na nĩ mũkũhotana, mũgũkorwo na results njega. Andũ me grade 6 mũgĩthiĩ 7, mũtikamakio nĩ KPSEA. KPSEA mwastudy wega nĩ mũkũhĩtũka. Na mũhoyage Ngai. Ũkĩambia exam ĩtĩkagia Ngai na wambie kũhoya uge Ngai nĩ ngũhota na nĩ ngũhĩtũka, nĩ ũndũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Teens nĩ mwaigua? Na kumagia ũmũthĩ mwĩtĩkagie Ngai na mũhoye. Kwanza arĩa mareka study grade 6 na 8, no nyende kũmwĩra mwĩtĩkagie Ngai, mũtigathiĩ maũndũ, mũtikaigue arata anyu nĩ marathiĩ birthday na inyuĩ mũthiĩ. Mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ Caitani. Ĩtĩkagai Ngai na nĩ mũkũhota. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa ũmũthĩ. Maũndũ indiye akwere ye mothe maria moru ogie na igai nĩ ũndũ wa Jesu. Ĩtĩkia, ĩtĩkia, haleluya, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Thank you so much, my dear daughter Lucy Wangeshi. Ngai arokũrathima. Tumpigieni makofi tena. Watu wa grade 6 na wale wengine, mambo ya bash sasa tutaifanya December, si ndio? Wazazi ni twachallengewa ni Lucy twerwo horo wa bash. Now bash itoke kwa mind watu wa grade 6, 8 and form 4 nigetha tuhote gwika igeranio citu. Samueli etirwo ni mwathani na agitika. Thank you Wangeshi ni guturirikania uhoro ucio mwega wa gwitikia mwathani na kumwathikira. Apigiweni makofi tena. Thank you so much. Thank you so much. Ni tukuruta ibeo citu nigetha tuthie na mbere. Praise team. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte Tũrũgame. thĩ yothe. Mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio naguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ atirĩra gĩthini kĩhato gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũnindĩre nduma. Ndaringa rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakena igũrũ na ngũina magĩrĩre. Ũgegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ atirĩra gĩthini kĩhato gĩgathira. Kũgeithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku o take tũgũkumia. Mũciĩ ũcio wa igũrũ ũrũmeraga njoke, meciria ma ngoro yakwa nĩmagũcũthĩrĩirie. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ atirĩra gĩthini kĩhato gĩgathira. Indo ciothe njega mwathani ciumaga na kũrĩ we, na rĩu ici mũthamaki mwene hinya wothe nĩ imwe mwathani cia irio tũhete Jehova. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũthamaki, tũgĩkwĩnyihĩria, tũgĩgũthaitha mwathani, Ĩtĩkĩre Jehova Ngai Ithe witũ nĩ tondũ twaruta kuma ngoro citũ thĩinĩ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũciamũra mũthamaki ũrĩ tha na nĩgetha irute wĩra waku Jehova Ngai Ithe witũ. Ĩtĩkĩra Jehova Ngai Ithe witũ kuoya igongona rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa ngoro citũ mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa Jehova Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wĩ mũnene. Nĩ wega Jehova Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa arĩa othe Mwathani matambũrũkia moko mao Jehova nĩgetha magũcokerie ngatho na njĩra ya gũkũrutĩra nĩ tondũ nĩ ũmahete mũthamaki. Nĩ tondũ nĩ moĩ Jehova Ngai Ithe witũ atĩ kĩrĩa gĩothe ũmahete Jehova Ngai Ithe witũ kĩrĩa gĩothe menakĩo nĩwe ũmahete Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmarathima Jehova Ngai Ithe witũ. O ũguo matambũrũkia guoko Jehova Ngai Ithe witũ ĩtĩkĩra Mwathani kũmaurĩria mbura ya irathimo Jehova. Mahingũrĩre njĩra cia thingo ciaku Jehova Ngai Ithe witũ, mahingũrĩre ndirica ciaku cia igũrũ mũthamaki mwene hinya wothe, matirĩre na gĩthithi gĩaku Jehova Ngai wa Isiraeli, mawĩra mao mũthamaki mwene hinya wothe twahoya bĩba Jehova Ngai wa Isiraeli, kũrĩa guothe Mwathani magũrũ mao marangaga Jehova, ĩtĩkĩra mũthamaki mwene hinya wothe Jehova Ngai Ithe witũ kũmerathimagĩra Jehova mũthamaki, kũrĩa angĩ nao mũthamaki mwene hinya wothe makwendete kũruta Ithe witũ, no matirĩ na gĩa gũkũrutĩra Jehova no nĩ makũrutĩire ngoro ciao na mĩĩrĩ yao, ona wetĩkĩra kũmarathima Mwathani, ũmahe hinya waku Jehova Ngai Ithe witũ na ũmaitĩrĩrie kĩrathimo gĩaku Ithe witũ, nĩgetha monage baba cia kũhũthĩra na cia gũkũrutĩra Jehova Ngai Ithe witũ. Onacio ciana ciaku mũthamaki mwene hinya wothe cia teens, ĩtĩkĩra gũcirathima Mwathani, wega nĩ tondũ wa gũcihũthĩra Jehova Ngai Ithe witũ. Twahoya baba atĩ megũtũũra nyũmba-inĩ yaku mũthamaki matukũ matarĩ mũthia Ithe witũ, wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ twatũcokia ngatho. Amen. Asante sana. Mwathani arogocwo. Twikare thĩ kidogo. Tukwenda gwĩta ciana icio ikũrindaga service nĩgetha imũgeithie ũkaiya nĩgetha tũhũrwo mbica. Kujeni na wengine wako na njaa kuja huku. Unajua Wangeshi alitusalimia, situpigie hawa watoto makofi. We thank Lord for these children. Nĩ tũkwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa ciana citũ. Nĩ mwana twĩna atongoria mwamera atĩa? Wambarikiwe. Rogocwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Johana Mariko Mbũrũ na ndĩ mũhonoku. Thank you Johana Mariko Mbũrũ, makofi. Mwero atĩa? Wega. Marĩtwa njĩtagwo Samantha. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Sharon Wangeshi. Mwathani arogocwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Lucy Wangeshi, ndĩ mũhonoku. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Avril Kate Wambui na ndĩ mũhonoku. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Ndung'u wa Mwangi na ndĩ mũhonoku. Si hao watoto wamejaribu jameni. Wabarikiwe, kiwe, wabarikiwe, wabarikiwe sana. Makofi kwa hao, asanti sana. Asanti, asanti. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩ inyuĩ aciari ona arĩa mararutaga ciana citũ teens department. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũrindĩra ciana na ciatũruta. Mũtiona twĩna atongoria, twĩna atongoria na kwĩ mũndũ mũgima atangĩhota Gĩkũyũ erwo athome angiuga na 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 kũgĩki, na watoto wetu wamejaribu, si ndio? Ngai aromwenda na tumesema ni asanti na tũnyitĩrĩre ciana citũ na arĩa mena candidate, we wish them success na nĩgetha mahote gwĩka igeranio ciao. Ũkĩrai tũhoe. Mwathani nĩ njiguaga akĩmekũrathi na ithuĩ ta kũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku tũine. Nĩguo Mwathani twauga tũkĩambĩrĩria wiki ona ithuĩ tũrathime. Mwathani ũtũbete ciana nĩ ũndũ maciaro ma nda nĩ ngerenwa. Mũthenya wa rũciũ imwe ina ng'endo. Ciari Mwathani no mekũbanga nĩ ũndũ wa vici makĩthirĩrĩria mwaka. Maandĩko matwĩraga betha na thahabu nĩ ciaku. Ĩtĩkĩra kũmaprovidĩra Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmabe Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga. Twakunĩkĩra thabarĩ ya ciana citũ na thakame ya gatũrũme. Ithe wa matu-inĩ gũtirĩ mĩtino kana iũndũ ciana citũ ikuona kwambĩrĩria rũciũ nĩgetha icoke thukuru igĩteretwe nĩwe. Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ department ya teens ya kanitha ũyũ witũ. Mwathani nĩ wega nĩ kũhe ciana ũũgĩ ona kũmabe Mwathani kĩheo gĩa gũtũruta ona kĩheo gĩa kũrindi service ona kũhunjia. Tũtingĩoya ũndũ ũcio ta wa kawaida Mwathani, no gũtũgĩria rĩtwa rĩaku na twarĩtĩĩa nĩ ũndũ nĩ ũkũmeka wega. Kũrĩa guothe wathiaga nĩ wekaga wega. Ĩka wega ciana citũ ona iria ikũthi kũgerio nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo moko nĩ mũbishobu. Mwathani ũirathime nĩgetha ibote kuga gategethimo wega makahota kũigĩrĩrwo moko Jesũ mũrũ wa Ngai. Ciari amwe nĩ maraturwo nĩ makũrũ, ciari amwe matirĩ na kĩrĩgĩrĩro. Mwathani mahe nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. Mwathani nĩ tũthiĩte kwambĩrĩria wiki mũthenya wa rũciũ, ũtũhe hinya no tũrathime nginya tũgacemania mweri ũngĩ wa kenda tarĩki 3 gĩkaro gĩkĩ nĩgetha tũgakumia rĩtwa rĩaku. Nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene vinya wonthe kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ, kĩroikara na ciana cianyu na ciana citũ kuma rĩu nginya tene na tene. Roria mũrata waku ũmwĩre wega wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendo wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe ingo ciothe tene na tene. Amen. Mũthiĩ na wega, mitha nĩ yathira, tuonane mũthenya wa Jumapili. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Haleluya. Oke Mwathani rũgendo-inĩ, menye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya. Ĩthiĩ ndũkathikĩrĩrie ndeto cia andũ.